Ndugamano ya kiuteti gatagati ka ngavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro na seneta wa kaunti ya Kimani Wamatangi ni ithiite na mbere gwithegea guku eri aya making'ethanira kumana na uhuthiri wa kigina gia kuhurana na king'uki gia COVID-19 kaunti-ini ya Kiambu. Umuthi Wamatangi ni ahinyiriirie Nyoro na thirikari yake no nginya mataririe uria mahuthirire makiria ma mirioni magana matatu cia kuhurana na COVID-19 thutha wa ciuria ciigie kigina giki kurio ni muthurimi wa mathabu ma thirikari na Gathungu hari ndumiriri yake kuri bunge ya Senate. Turenda ndagika ya muthia tumenye mbeca no we nacio kuria itaronekana maundu maria manini mekitwo na njira iria yagiriire mau ni turamona ici ingi nyingi iria cihithanitio andu aria matukaga ni mararihwa kuruta wira utuku guthie guku na kwanza muno makiria nyamu iria citagwo allowances nyamu iria ciretwo compensation cia andu mathie kuraraja iria ciratuika ingi ni cia kurihwo mishara ugakuthie ugakora mundu ararihwo mushara mundu makarihwo maita matandatu niki ni kumana na ciuria ici ndugamano gatagati ka area ya yumiritie guku ngavana Nyoro ahinyiriirie Wamatangi arahuthira giturwa giake ta seneta kumuhaka ndoro na kugeria kuonania kai thirikari yake itari wira irutite wothe no endu Wamatangi ahinyiriirie no nginya Nyoro ta magavana aria angiathererie bunge uria kigina kiu kiahuthikire andu matige gucoka gutinda mehithiire andu aria angi tondu ni kuri andu mehithagira andu aria angi na rituramenya interest ciao cieko kwina andu mathiaga kuria Senate riria rorio ciuria cokie maikarite kuu nigetha makoria ciuria cia kuonania ati nduri wira urutite gutire mundu turatiga uhutitie mbeca cia muingi akoya agekera muhuko agatwani ciake na tondu riri ria ihinda andu aingi meciririe ati tondu cierwo indo cirehwo hinahi ati ni hindi mekugia na mweke wa kuya indo riri nario mekumenya nario ni ihinda iritu gukira ria mbere tondu mundu uhutitie kindu tugutwarana nake kinya ndagika ya muthia thiku igiri hituku eri aya ni mang'ethanire na njira nene hindi ya gikaro gia kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri kuria ngavana Nyoro athing'iriirie gutariria uria mahuthirire ciringi mirioni magana matatu ma 28 kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 no agikuruhania Wamatangi na kugeria kuhuthira mweke ucio kwimathira ngumo ya kiuteti mbere ya githurano kia mwaka ukite kuria atanyite gukahuranira ugavana wa Kiambu no seneta witu ndangikorwo ati aratweterera kuria atuhure na ndukamuona kuruta guku ndukamuona ria turaheana mbegu ndukamuona agithie assembly akoria ciuria rathi kuriria kuu ogro tondu ni twine arenda gite kia ngavana nioke guku tuhurane guku ngavana itakeanagirwo Senate na tutirathikiriria ngui na ng'ano na maheni na andu guthi kuga maundu maingi matari maria marorio ciuria irorio cia mbia ti cia maundu mangi oro uguo tu ni ndugamano itanyitwo guthie na mbere kwa ihinda mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite no kuri Wanjiku wa Kiambu itanya inene ni ati ndugamano eno ndiguthararia na njira yothe uruti wira wa muingi ngiribotera Kameme TV njitagwo Muhura Wagunya.